jiko thamagira gutura mji academy no nyabete gutiga dukuto do abesa dina vire munene muno na ngina mudo wedi mwega no yende gucoka na dina mani ngurutani na kiyo muno ndikamusona nithanie gwito ni jetereire riu ko githa mahoke ngioro guo ni muci ni wahalagana mamu anyo akoragwo ko e Murang'a ako Murang'a niki ka Murang'a we hangia hangia guo reke njuvi atiriri matire kwao kuria mangita kwao tondu nyina nia wa nyina nia kuire ithe wa nyina nia kuire uria mangita guka na matiari na handu githaka hakana ha ni wona riu ma ona guka ya turago mujini riu ciana cikarago mujini na no ikene muno ingiona andu a wendi mwega makumateithia. Memang mereka yang danzik, saya kemarin tu lima kita kuliah last time, kemarin saya exam leo, dan mefaya kuat cuma kerja kuniona. Dari sedemu kenu, dan dah gila nemu ihokori, kuma mabiak kudeh rada kuru. Kau gua dari sedi na stress rem. Lu dari sedi na stress. Na stress, ni kau nademu kenu kau nada ver, gede oko. Kau bawa muero? Eh asa dia, like size ni mana na. Kuiganera. Lu kuiganera. Rehure, nego gerera kwanyu, ngigeithagia mami wanyu, akihota gutukora kou. Tukamenya maige twakinya iguru, tondu nirio hitho ciothe ikoibuka, nacio thingi cia gwitwa na ni hinga, igaconorithio mbere ya andu othe, egutorania turia watorie, weru yuwe yuire njuitiani. Well, orege ni dako gaithia muno mwiroreri wa Danjik TV jitago Dani Rigishohe na umuthi datida guku Murang'a tuma kuria Vithuramji gutwara sanitary pads coka tuona kairitu karegetago Margaret kuria twatwaririe uria kareka kara perform ni gathiete wega we na riu ndirio hau ndakiona dingi inuka itagerete gukiona mami wao na he kairitu kangi muririkana he kairitu ndamwiraga gathoma kuria mujini primary ona kokenda goteithio riu nikio ndakiuga no nginya ngerere guku nigetha ngionane uria makoretwo. Uhoro waku? Ati muru. Ni. Ndona no wi umitie. Ni ndi umitie. Anga gwa gena ta gaganira ngoro ni ndora munyitete. Rehu ri. Dia ke no sokete miji miji. Kai ni ko bari ne kai ni ko iganira. To ni gena ta mo to desi te ro ginya haru ta hau ni ende. Ni. Nga sokya gatho muno. Uturite atia kuma kwiregana. Tete wona gai nga kana na muno tona to kwa to high school to tena stress tena mazi na mwa thoma mundu oka kanjira iga ne rete thukuru na nige gwa gina to gaga na gasoka gaza ku gai Reu ri reu ciana reu ni urana ni cira thoma reu nduri na na pressure ndi na pressure na o na o ndu mwe tiga ni ire ngoro kuga na mwana ko thuku akaga ni ku ingato Uda na wasi wasi tosio, na zina gathomo wega. Utambuge ithie mwiroreri wa Danjik. Mwiroreri wa Danjik ni ngukugeithia muno, ni ngumugeithia muno. Wambere ni gikeno gukorwo tukinyitanira na inyuĩ kũu mũrĩ, na ngũhoya Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra ũguo na ciana ici cirĩ na mbere na mathomo mao mena thayũ. Ngĩhoya Ngai ngĩcokia ngatho, wambere nĩ ngatho nyingĩ mũno na Ngai thiĩ ngĩmũgeithie kũu mũrĩ. Aramurathima rĩu rĩ nyina wa Margaret
uragira thimu kanjira ngaragu ni gukunina ni gukurekeria guku guku ni guthokita tugia sifora ru gutire tuga twathia kazi kwa vijana ya twetekire tete turawonda gutire kon sifora sia gore sia gire ngikona umuthi ukana bikinge tonete tuna ginya migoda gutire gutire kurabya kurimo tuna ngaragu ginya wairio akona ta nyoba ta sirai kasi na mathire ngendrona kya kuriha munene yokaga tumana kazi ukamwariria ningia kahorero guo no aikaraga soka kona ringini eguka ni to atwaya guo guo hara mundu onera kanyamuri ngiga kiheana leo ukona ngaragu ni gukurekeria guku ni rigukuya kindaya ni ngaragu ni na thina to ringi mwana to ringi ringi ndina gya kumunege ndenda thithu kuno ni ndakora ringi ko ri hau no ha ko na stress ingi riu to na kenda guthoma ni ngena ngaragu ni ha ko na thina ni ruki ha gya keri ningi ni ngaragu ya kana ngaragu ona nyumba ara komere na thina na ndona kai gutiri kwa gya tondu yo hata gwikira token ni ujira ni token ni token ni sikira guku ni ndida hata kya token tondu tari we ko no ikira wa ringi na ni ndira besa ku kya wa ringi ni ni goraga kandu ni uhuthira tondu no ginya kwa begwe ko wa ringi ira no ko wa ringi na gutiri ke wa ringi gutiri thitima kwina cio guku no gwaku na menu ni kwikira wa ringi yo oh ruu ngienda ni we kwikira wa ringi yo kwikira wikire token token ici kuma ku ndu guku ame nacio guku kwa brot yo no eni ni gukoragwo ni gukora thitima no token ye ni mundu ni we wikagirira ti mwene nyumba wikagirira mundu Asa siagire uko cie na token ni getha ugeke wenda gwikira ugeke kwa mekagirira na ru aya matikiraga ni mundu wikagirira yake ni ona akafagurete kando na ru kando ri kando mutire cina nayo na ndona mureke murerekia thi muti no mutiriganagirwo igatigwe giakana kando rani ngirime ka cio na ndo aciare cia kwitika kwira nyoba ngira nyoba ikuta yara watuho ngiragia muno ngamenya kando yo Tono gya demi dimero dua kiro ko dua nyebe wena duma ona muthenya ndio mahuthira garira moka tari wa uka gi thiku sije uniform ni akomi akia athi acenjie oka ko ari ko ta ido dage da bi ogwa ta kiti ta kadu yo ogwo ni jikara go riu no ni reke farwa ni farwa ne kya gunu jido na ge farwa ona tari wa thai sitara ari ogwo toraria ni ndi na ta kana ta tingi ari ya tindi he Nwe wajiraga neraigatwa mujini primary. Oh no abira gutoma besa iria watumite. Na tugona balance. Na nona toni atena tarilo higwe. Ndada kuragira ni gwanguire. Nda gutumire bia cigana. Ah tumire ngithano gwe deputy. Balance teacher. Ru balance ya tigarire ya bia cigana. Kiatu toro. 50. Sigwe tenwe sia. Balance ete toro kwita ya kai mukau. Sharp for 50. Duri kanaga. Ndi kanaga ki sithiaga matoma kana ti kwenda ni bia. Taru thai si. Ni kindu je ton ndi anda he toro ni gutharukana hakiri tondu asi horo wao. Na ndata thai si kija ke kuria ndiri. Ndira si taru ni imira. Ni si menya kuria go bia uko berera. Ndira ko bori tara menya. Sio tigarire. Na tero. Zero for 50. Ani tamu ino ni orongereirwo ni ndu wa tamu ino. Riu ri, ngai ni ekugia na njira tondu na ithe tutiambire tukirikiria Margaret uria na riu ni kigerio ni tamu ya mbere marahinga. Ono no tuguthomithia tondu ongekorwo ni Margaret ni twarikiirie ri. Riu no ngera ucio na thina. Margaret ya thina no ka tamu tu riu ya mwico. Atire wa Margaret ucio ni twarikirie ucio ndo wakwikire guwe ni tutiaririe we twariganirwo nyina wa Margaret sorry twariganirwo riu Agnes ri Agnes ri ni Agnes ni we ucio horo wake
tondu ithabu yake ni ihuthu angitungihota gukiria balance iyo ri riu iyo ingi ni maybe tamu na ithe yao ti ya ningi wa jesus ni ngiri na 14 o tamu ni ngiri na 400 kogu ici ni kuyonganiria ti athire cionganiriire ici cionganiriire ciakinyete ngiri 17 na Na 50. Gutumira ciagukiamba kuhoreria kuria. Akaja gutugira hadi ticha mwenaka. Eh rebu re. Dake na ne kumukora mwena thayo. Mwena thayo. Rebi akuriye uhetikagia ngai. Nguwa. Oguo rugendo rwa magiriti rwa huthire ona rwa Agnes no rugu no rugutofora. Tucoke tume hau. No no tokurute haha. Nguwa, ona nguwa ngoigira toro nyanya nda ukode handu hara. Igyo kona nta ukona kona kuhuruka ndona gutiga twana twakwa to tau ndi di handu ngorago ndi jikarago uguo uguo ni jariro kobarine ndo ite kobarine acera kwa magathirira guko makandiga guko uguo ni dikona uguo na kona nyona handu igiko ngihuruka ha kwa no jigwe jiganeire muno iguko migo cia medagi atia cia cia guko riu no turirie riu atumia ta Mutuya torera ndumuria ringi cia cingima na ko na ngimenya toro wa korwo ai ora ndangirigo muno uka toka hanini wo ni murata waku wo ni murata waku good uhoro waku ti muru ogera kata uti hanini ti muru wita gwa tia tawa Elizabeth Wanjiru Elizabeth Wanjiru Elizabeth Wanjiru umiete ko umiete roko twedi roko twedi e roko twedi ina ko na uko kienda ina uko kienda e ni jigua roko twedi e riu ha mwejirani ha na nyina wa Margaret e ajira ati we wenu ngimenya uhoro wa migunda yumaga atia guku e no twesaria yumaga atia itari ya goro kwe handu angiona eke mwena ngiri 800 Eke mwe, aya, itari eke mwe, muninanini, abotike kumwerera munene. Kwena kwa ngiri na 450 kia ithi, kwena kia ngiri 450 Ngiri 450 kia ithi, na hili onetako? Na waha kianda. Na waha kianda ogu? Mieneno ya kadudu githi kwareini. Wane kwareini? No, ni hadu hega? Ni hega, no wake hena adu. Hena andu maraikara hau. Handu hega. Waingirana na haha uguru gukururu. Na guku kwigoro. Guguru mwena uyu ri. Ikuro nikuo roko twendi? Aca u ni kandudu gwetago kandudu na kuku kwareini. Kandudu ni na guku? Eithi ni ikaima 400 maki? Ma 50. 400 ma 50. Na ni handu hega he na andu. Ni handu hega. Hau nyina wa Margaret ni uhoi. Ndio no anyo ni to ni murata wa kwoyo. Ona raita na gya kuria ni njuka ngamwa ni ndi na kindu gya ciana. Ngiyo ko andu ta mutu nyumba. Ngoka ngaru gya ciana cia kwoguo no akoro akindithia na kunjithia na kuguo. Na tuthi na kera tuyethere. Nigo mboka kwenda kumenya thiru tu mutware ho. Iwanjirire kwanyu mucio niku. Teme tara uko kagima ngituge. Ngwe na se. Kagima ni kuria wahikite kana ni kuria waciaretwo. Ni ni to jarira guko ni. Asira kona we metana ku. Me metana ku gituge. Ma waka guko na guko ni guko mura ku makwirire. Mathika kuria. Riu tuge tugo uko uguo na ithu. Riu we nduri handu. Ni ndire handu ni ngoraga uguo. Ngoraga uguo ndi ndukobarine. Nawe data isiye gento ka takwa to ku ikira yo boka wa gendo wa kire idoja agadyo ke ari yo kama mama ni dona ni gukurehere ona wathi wana kire wona omukuga na ciana kire akumarugira na kire akamba ko muhengere ni gwahorere
wa kon yana ha ha ko ni dwa sana sa ko re gistiga kana hana gi ko de na sio na jiga jiga ni re mon na jira ga ina ya he adu monire rugano rwaku rukimahutia muno ni makijuri atiriri tutigi faga kahodo tuteithie nyina wa magreti twana tu twake aturute hau tamahirie ni abere ntware tena danje kina tukaria uhoro wa haria ingikoro ndira twana twakwa ano jibwe jiganira na ngene muno ni ukoro ati ciana ciakwa hatwiko twina cio turi ingikoro na stress ati wale ntikana ki handiko ngihuruka ciana ciakwa ona kono kuhuruka no huruke ngimenya andu matigete handu koro kuri ngoro nguruketa ngatigo ya mami witu andigire ta guku ndi town ni ohari tari hari ingithie kana ha ora dina mudu ngi kenyita ta tukati ni akunjiga handu ni ngoya ngai amurathime ogo muranje siria mufanga anye fage kyo wega na ngamathime na mutongorie amen kugo ni ukiraga ukaro to guo kona muikarite handu na twana twaku nana sene kisya kwa ni nyana gasene kisya kwa ngai ni akoga fangire na ndimuhura wari wa na gitumi giakwa na tumiki yakwa na kenje ne ndungatira Rewu re. Ne du ngai ni aruta wira. Ni wa ngai na uta wira. Tana hu ndi ni ngai. Ni ona hu re to ni ngai. Mwiroreri wa Danjik. Hidi ya tware hire rugano rwa nyina wa Margaret. Rwa Margaret yuri ya tware hire ku ya bidura amji. Ni kwagire na andu majariirie. Magi hutio muno ni rugano rwa nyina wa Margaret. Na uhoro cio ni twa wiciragia na murata witu wetago Amos Mujuri kana Muntak Media na tukiona ngai angituteithia ri tu hangioneka arata maigana ona ri mangiteithio ni ngai ri no tuteithie nyina wa Margaret na twana tutu twake tondu uri mukomere wao tondu ni dawonire na no ndacoka ani ukuona tuma kuria nyumba thiinie ona mutumio uyu etwa na twega Margaret na Agnes na twasiana inya tondu na nakere na ire twere umaruta soja ha bisa fukairo mwanake ndona inform yake hau ndakwonia furana aku tahu bisa buka iro, mana udah gak buka wakil aku, gue waktu itu dengan siapa anaknya di mau, jono itu aja itu asyik. Aja itu nyawa kan beha, anak muda anaknya dunia nenek nyawa kurwao, ini mati aku, rio gue waktu itu farwa. Jadi mau dua anak aku oka, namun dulu anaknya dokon gue kita tuh karo mana gue. Oh, gue nunggu nyina sama Margaret ya, Hana. Nah, waga indo iyo na kamuturire gaka ni kamuturire kanini muno na niturathimagwo na maundu tofauti ege ngai no akuringithie kiama na akuhotithie Margaret magithoma mena Agnes makonaga nginyo na handu ha guthii gwikira homework Margaret mudu weto Margaret ona muthi ni acokire promise yake tidaga tucionora eguthoma na ndagatuconora na Agnes no twaritie nake kuoguo ri ngai angituteithia ri tunyitane ri no tuhote kurora uria tungiteithia nyina wa Margaret Agnes yuka hanini uka no no uria unenehete unenehete ii uigana goro uguo no agathakara Thakarite ni moimira cukuru cukuru no murathoma mwarimu ari o hau good no adirikana aya ndiri kiriganiro ndigä å kire kå geithia mami nonai atä na tå kå gä rä kagia kä gani å må thä o må kahinga rä Friday mukahiga Friday? Oh, mau mau dari rumah mereka ya kegeri ya? Iya.
Tarajiria ira. Umuthe riu mwarekia kigerio. Riu we study ki? 6. We study 6. Good. Wahiga cukuru tukwaraniria. Eni, Margaret ndari arainirai. Eh. Ekunjirite imagira 5:30. Guo no ukoro riu ringia njira. Tondathi ama biko. Ndamuri imira tene. Oimagira 7:30 kanatha igire hau. Tondu akaria mau maka ku ni maxedaga. Ndira mau muthi tondu tuguthima thiko e. Ana jerero gukatene. Nigo mukomo fagano yo. Me uko musi. Ntonya ni aguthima me hakuhi ri. Ndirathi makura ihuri. Nuna no egukatha icio bukimwita tuzina kiana kiringi na thima thio kiroko. Tondu ekunjirite arauma 5:30 ri. Ke tumuhe ndaika ithano cia gukinya nginya. Ugo ni ukora akiuma tene. Umuthi. Yes, mwiroreri o twetereire Margaret. Umuthi ni muthenya munene anga ni ngumenya ciana ciothe cia nyina wa Margaret. Nihoka kade ngi haha. Ndirerwo niyo second born. Kogo hena first born. Hena first born. O mwanake. E mwanake ora mukuru kumukira. Ora mukuru kuri yo. Ora soko yo na Margaret Agnes ni wa muiso. Uhoro waku? Eh timuru. Witagwa atia? Joseph Mwangoithira. Joseph Mwangoithira. Eh. Waithira no uyu riu. Eh ni kama imam. Ni wa mam. Riu ri. Eh ndona no ya fura na ina rurigirwa yero na toshi. Eh. Wathie ku? Ndathi wira wa security. Utawira wa security? Eh. Ko. Wadeketo ne kabuni reko? Pure safe. Era ita pure safe. Pure safe. Eh. Gitagira hathukuru wetwa Bishop Cairo. Eh. Oh, nigo wira waku wa mbere ure wambirire ka ni urutete kunge. No hasolin ni hora guko guo kira kioneka ngaiganira. Eh. Waini ugathie. Eh, reke jugare monene magerero. Tondu no tukuru ndi wira. Undaumira nguka toro nigetha hote ku manage wira ucio ngi wotuko. Wikaraga ku? Jikaraga hakabwe. Jikaraga ndi mukoforia hakabwe. Kabwe ni ha. Eh gisagi kiho kia hamubi. Ya mubi. Ni ho komborete. No furana ndona wigaga haha mami wanyu. Eh jikaga guku. Kana no ho wirekagi. Ongo no ho wirekagi ngo ndirekagi oro hau. Ndagira kuri okuria. Ongo wirekagi hau ga wirekagi oro hau. Reke njuge. Rimwe ni ndirekagi o hau. Eh. Reke nguire. Tondu kiria ndona eh. Rimwe ni tu sponsor na ogu. Reke nguire. Eh. Ni gwitu ri. Mami aigatwo athie kwa mami wao ri cucu we ri. Eh. Tuikaraga kanyumba ka ndoro. Nona tunyumba turia twari twa ndoro twa kamuthereru hari iguru. Nyumba iyo. Na ithuĩ twigwitwo twari ciana kenda. Kenda. Umwe niwe wahikite. Umwe muto. Rua yangi othe riu nie riria tondu ndambite gutigwo kwa baba ri. Riria ndamakinyirire ri ni karugano karaihu no njugire riria ndacokire kumakora ri. Twerekagia ithuothe hau. Mundu erekagia ake. Kwirikia gakunia gutire mirengeti. Ndio ndona mami wanyu na mirengeti hare gikondoro mwerekia thi mwigira tu mirengeti. Ko mundu erikagia gakunia. Na igoro ria maundu macio mothe ri. Kwiragwo thi na ndurimiri. Nema. Eh? Nema. Ni hagiaga na karugano ukarahaga. Tundu kaigwe, ndukaigwe ndukone tari kiundu gitari kionekana. Ni ndaturango magagwa cucu. Mami akerekia hau. Susu hau na ciana iria ingi ciothe tuciaranirwo ci hau nginya ngiagima twaumuthukaga rucini andu ona mukiro muri mori ongiri e mundu ari mitugo miuru atara wanireire hau atarage anda atara acio othe maraimwa nyombeo umwe eri atatu no ngai ni munene no macio mothe matigiragia ngai eke atia ahinge wendi wake ahinge wendi wake Nego igirite kou na njira ino ni ya mwanake wa kwa urutaga soja. Na ni eguka. Kumioya. Riu ni hindi githakio riu. Uthie wira. Riu mwandiketwo ni kambuni? Twandiketwo ni kambuni. Riu urutite wira wa soja miaka igana? Kenjuga ndi na mieri. Ni hindi uraingirire? Ndi na mieri tena uguo. Mieri ina? Ni training wathiite kana? Asa no kubahatisha uguo. Tukio yu. Ni mafataraga andu muno. Ni ho ndagiriire opportunity yo ningira.
We ni wagire na kanya ga kuhota guthoma. Asa. Asa diagire na kanya kau. Andu mukuru ri atindikito ni maundu muno. Ukinya ginya ke? Lakinya kirathi gya gatandatu. Lakinya kirathi gya gatandatu. Hedio ni mwaka uriku? Kejuge ni 2018 hau. 2018? Kwa wana thaici ndugikirikiti. Niugikite 80? Niugikite 80 na nguma riu. No no ndure munene ndure mukuru no ucoke cukuru. Niuguaga tongicoka cukuru no thie na mbere na mathomo. Ingionaga kothie. Gakothi no kaingitikira riu. Tikuringana muturire hari ratutwara riu. Ungiendaga kothi. Gakothi ni kega. Good. Nima. Kuguo na riu guku gwa soja no riu guku ni kwega. Ni ti kwega. Kajuga gero ni murito. Ni murito. Turutagira kwa gonge. Ne handu ha kwenyiti oguo handu ho kenje kunyita nyita tu indo twene na njai ukenyitirira na ndera mami wa nyue riri ni agire na ciana njega riu ningi ndakuona ningi ndona nginya nake ikai mami wa nyue wa kirathi mwate ne ngai nuona riu we ni ureciria handu ha guikara ta nake ari angi arefi tondu we riu ona uguo mundu ni arona wi soba nduhana macohi Oke umiriria ukona tuki uthie ugerie ubahatisha gwa soja na ukariski maisha maku uri omunyinyi oro uguo ngai akurathime na ngai akuonekanire na muthenyo umwe ni tukaraha kiama kurotikaguo eni urathimwo muno twetereire ke tweterere Magreti nake umuthi ndona ta ngumumenya nyuothe ni undu mwega riu wathie wira ndathie wira ri good umuthi ukirare ukirime gukumia kwatikaguo nima thank you asante sana ndakena niuigua Margaret wanyu ni aherehirwo thukuru ni njiguaga mukuru ni aheagite tumoru tu akwirire atia ni areheirwo nginya gathiri karia ina ko thukuru ni onete mundu wa kumunyitira mathomo-ini make ni werirwo guo na ngera ngai ni wega muno riu nona korwo nawe riu korwo ihinda riu ni riamenyekete onawe ringi ni ungiarikirie cukuru no undu ni uri gitumi niguo tuga wi ta brother ria mukuru we riu wi mukuru niwe Margaret acokete ni ni Margaret umite thutha aku Margaret akumite thutha hena Johnny na ni riu mwangi Margaret na Wanjiru riu ungira atia mwiroreri wa Danjik ta mugeithie no mwire kaundu ni undu wa githomo kia Margaret hai hamari tujitagwo Joseph Mwangi na ni ndakena muno ni kurana na andu aria mahotire gu support Wanjiku na maranjia niguo murugamiriire na ngakena muno na ngira ngai akurathime ni amu to Wanjiku ngenyitira no nyitirire andu aingi o toguo ngai akuhotithitie thengiu muno na ngai akurathime good tekira furana nyone uri uhanaga riu ugithie wira uthie wi equipped uthie uri uthiaga wira uniform uniform matigana kuria kuoguo riu ekira furana uniform egwikira na kuria athi wira ndaruga kira ndaruga ndimutwaragira hau ngetini akoya thaka iyo furana iyo no thaka ona tondu wagithakara ona kau gekagirwo biringi ni ya biringi riu munengere toci yake riu icio ingi uguthie gukora kuria urathie ndicitigaga kuu wira-ini ta rugama mwiroreria kuone uria ukoragwo wi wira-ini ici nicio wikagira hindi ya heho ciharukie harukie riu utige wi wira-ini mwiroreri wa Danjik
ucio niwe second board wa nyina wa Margaret ni mwanake munini ni mwanake ureganite na raha ciothe ciathe akaregana na ikombe akaregana na horo wa dawa na fagi akona ona handu ha gwitukania na maundu ma anake uria mareka thiku ici kaba athie wocimeni one mutu ni horo daukua wina kiha muno to ni mwanake munini muno na ari ona future na angiona kothi njega ringi muturira wake no ugaruruke ni nduiga kothi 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 ringi ungithie kothi njega no igarurani muturire waku no e hote kungarura muturire ongisara yo kawira kego uguo na nja ni uri weciria ni kothi teriku no ka kothi te plumbing kana electronics iyo kwasa ni jika ginya guku ni connectage andu tuthitima uguo oya ni nyona no edware haraihu ni connectage ai ni connectage ni ukoragwo na thimu ni de thimu ni we thimu no heane namba yaku ringi mundu ngenda ukwariria no na hetia gutu na miario ri iria twaragia na tutakuiguana ri ni aroire ugu mutenyitana nake na wega to no turaru no na ri eto ni muru anyina uria mukuru ni abe huthire to duno eleo tutinyitanaga ini hu haha ugu ni ko twaragia na tukara muri kuiguana na ni ori arahuthira ni tukiuge hangi kione kondu ri mundu ngenda gukinyira ndangire mu gukinyira ndangijega niguo tandu nie ndigiko maitorete nginya my mom ndimwendete muno no nginya uke umwone no nginya ndimwone good ngai akurathime no nakeana na bari ngina hurure ngimote kwaniga ngai akurathime no noguo wikarite no wangenia muno ndukanywe bangi na njohire iranywe thiku ici na muturire waku ni ukagirira thuthaine ndugetukanie no noguo ri wikarite wikari uguo na ndona ciana ciothe cia mami wanyu ni ciigite wangenia muno ngai akurathime ngithie wirainĩ riu wathie wocimeni ndathie wocimeni riu ngai akurathime umuthi tugire tuguikara guku mujini Ah no hata go mujini. Mujini Makandara. Mujini Makandara. Ya Nairobi. Mujini. Mugeni witori ya tugwetereire wa. Tuma tucererwo. To tukwenda go me cukuru na tukore mucie. Ni arikia gukinya. Na gwiciria riu ndatigia kumenya mwanake omwe. Riu ni uri amukuroi. Na otoria ndiramwira nyina wa Margaret ne hetwo ciana njega muno ciana horeri ciana nginya ciigite wega tondu ciana icio no ngicemania nacio ni urona ni ciana njega Margaret tukire mucie mwe welcome Danjik TV na muigwe mwe mucie Riu ni uraigwa kenete we munyubani ndaigwa ngenete ndaigwa kenete riu ri ngwendaga ukinye nigetha riu turikanirie nigetha ithu tuharuke ndithio kuraihu muthio wega na mukinye wega ano wega ni gutucerera na ndakiona guku uria muikaraga ni muigite wega santi ujirire na noguo watwirire ndugatucono niga mucionora ndugatucionora ni guthoma na kio nginya uthie haria hagireire Good on Agnes ni twaririe nake ni kairitu kega muno Agnes si ata tuliongea ilisema utasoma kwa bidii si uliniambia uko class 6 ujini primary good gwicia tugukinyia hau na ngai amurathime muno ari othe makoretwo magitwarana na ithuĩ aria mana njariria iguru ria nyumba ino ya nyina wa Margaret ni undu wa Margaret tondu Margaret ni watumire tukorwo tukimenya nyina wa Margaret na o haria mundu anyitite itemi ngai aromurathima na hau hangi ngai atuteithia ri ngucia no tuguka haha na tucire tumenye uria tungika iguru ria nyumba ino ni tiguo
kogwa ngai amurathime ngai amwike wega na dirikanage kuhoera mucio yo magirite no tuoka tu tuge kumagaria e maundu maku magirite waba kuhubwa thumbi eh oigero digiri tucoke tukumagaria tutigwo na Agnes nake Agnes tuke atia tucoke tumaga tumagarie riu acio ngi riu no ucio ngi mukuru wiho ucio ngi mukuru ekaga atia akagwa stage ya MTN na ngari ngi cia mundu tawo matini hau kuyuria uguo good ngai amurathime ngai amwike wega ndimwiraga tigane nyue tutiri undu tungihota no ni undu wa support yanyu na mahoya manyu nikio tuhotete nginya kumo kuria kuraya tugoka guku Murang'a county kijiji gitagwo Mujini na tondu ni ndona wina neighbors ire ni moke makigeithanagio makiugaga hai hai ukai ukai mweke hai hai ukai uka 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 uke hai uge hai hai uka muthenya toyo eh ni wewe mutiga muthenya toyo kayo ciathie uka uka eh ukai mugeithanie haha mugeithanie haria wewe umuthi watiro gikena riu nginya ndona no nginya ukuhiririe wetagwa atia ye jetagwa Amina na ni ithu tuikaraga na mutumio yo nyina Margaret na ni twake na ni undu wa kumusupport ni mukena eh muno na ngai amurathime na mutikamurekie mumutindike au hangi eh ni ndona ni mwinjirani njega eh ni riu githe ritwa riaku eh ni ndugire ritwa riakwa itagwa Elizabeth Wanjiru eh na nderwo we nyina wa Margaret aigire we ni wongehota tuchochoro tukumenya tu maundu gukuria tuthiaga to gucaria to kuhanga na ni jirani mwega ti muru ni karumbo kariku kwenda uko tuinithia tuine hanini yee kuria no tuine gatho ici da sigothirie gatho ici da situma mwathi wakwa ni undu wa ciama nene ngaba imwine uratura kumagia hinde ciothe wakari waku Emmanuel ramukere sio gatho siako kuma nini ne wakwa ne kwanete we mwega Jesu kiabarare mothe na rusio kinya tene jina sobevia wane goma evira ine aiga tutigitoria eko igogo mirimo mejakare yagisa se eko igogo eko igogo ibeto ya toria mukira mukira isio gado siako kuma nini ne wakwa ne kwane te we mwega Jesu kiabara re mothe na rusio kinya tene je no do jeje kiuga ne kwane te sia manyi gyo karinga gesio naga yo kama no kya na tumia na kena ire tu Rogoso mukera mukera isio gado siako kuma nini ne wakwa ne kwanete we mwega Jesu kiabarare rimo mothe na rusio kinya tene amen ngai amurathime na riria turiukaga no turiukaga na tukamugeithia rii andu mathiaga makionganagira makamenya makamenya na otoguo mwokire guku mugiuka mukimenya ta riu we waimite ku nie nyumite miene yo iriku yana ku Njumbi Njumbi gitugei no ni anjirira na kuri imite nake mangi nyina wa Margaret ni anjirite kuri imite na yangi ni ma ni ndona uri ona njirani ingi guku guku ngai amurathime ngai amwike wega Ayo mwathi muthi na mukwira atia danji tukumera mwathi wega muno na muthi na thayo na mutongoria ni mwathani ni twake na muno ni gutucerera bye bye ore ibini agake na twatorania ona wira rutire tiwa tu Atuga dhiri bere ya gai Maya ni momashi ya romadha kame Ebu sora niya
ngatorania Nasio vigi sia wetwa na nehiga Liga shono livyo bere ya duwe Eku tola niya tole ya watoli vye Meru yowe yoi yejo ite ani Tatu nige dani kago shono ra Na wabe miyoni voka tola niya Sonora, na wabe milioni gwa gatorania.